Faruthi roho Ngai aragia amwe magetikia namo makagwitikio no ni gwenda kumwira muthamaki uria muthure ni Ngai ni uria uteithĩtie thakame no uria Ngai we mwene araiga niwe athurite na nie ni njũĩ ni ndaiguithĩka thiini wa thĩ ya kiroho ni kuri atongoria mekuregana nake mugiciria mwena igweta no kugwa kwanyu kwe hakuhi muno mundu gwito Stephen Kalonzo Musyoka Ngai araiga niwe amunengerete atuike president wa bũrũri wa Kenya amwamuthura gutari bara na muiguithanirie mukahota rucini deputy president negerei mundu gwito etago Matiang'i matongori hamwe na mundu gwito Kalonzo na mweka undu ucio Faruthi urore umuthi niri muthenya uriku umuthi muthenya mweri cigana turore mweri cigana 10 September mweri 10 September Wednesday nona andu aya magagwika undu ucio makagwa rucini na ni makarituhirwo ni maundu muno na mukona thi tayagaruruka oro rimwe na aria macoka ndioi atongoria amwe anyu mugakorwo mwiha ni mukarituhirwo ni maundu na mwagenjira na murigo ni uria mugwika koguo mukeyiguithania na thirikari iria igakorwo kia hinya koguo mukamienda kia hinya tondu maundu maria ikamwika na maria bangite ati mungikagwa uria maundu maria mugatungana namo ni marito no ni atiriri ona magiwa ni gucoka Mount Kenya niwe gakorwo na bunge aria aiki irutia mera kinya date ni mweri 10 mweterere mweko guo uria Ngai augite andu acio eri mwetikira mamutongorie gitigia president mukuona no mwarega na murehe andu angi no mukagwa na Ruto agacoka rucini muthamaki uria Ngai athurite ti uria athurito ni andu tondu wa andu ni marikitie guthura na ni gwenda kwira andu a bururi wa Kenya no ndu ni nguthiururuka ngiwaragia muno na ndigutigitheria na mwarega kunjigua no mukaririkana ngumukania mbere na ria keri kinya rita ria igana ni ngumukania na nie ndiramwira ndeithitio ni roho wa Ngai ndimwire ati andu ni marikitie gwithurira mundu reto Matiang'i na mukaiga ati niwe murenda agatuika president no ni gwenda kumwira atiriri ucio ri maundu maria ageka maundu moru gukira maria Ruto ekite nieka muhinyiriria nieka mugaruruka no kuru mureciria Gen Z murathura mundu ucio ndonire kwina andu marenda muno makamwenda muno no ni gwenda gukwira ona ni ndimuthuire na tutiri uthu ona ndikiri ndamuruma tona ndakinjui no ni gwenda kumwira atiriri mundu ucio wa muthura ni mukarira ni mukahinyiririo ni akamuhinyiriria muno Mount Kenya na mutikagia thayo na rikorwo Ngai mwetikira kuhingura matu manyu muigwe mugambo wa Ngai ati mundu uria Ngai athurite kwa ihinda-ini riri ni mundu witagwo Stephen Kalonzo Musyoka ucio ni utagaitithia thakame ucio ni ugathikiriria andu ucio ni aganyitithania bururi na ni agatuma ona muthamaki uria nduraga ndimwiraga wa mugwanja oka ndagakorwo na ihinda iritu tondu bururi ugakorwo wi mwega no ni atiriri uyu murenda gwithurira ri uyu nie ndirona gukiriro kinene muno ndirona Rakeri akirira na kigi agicakaya na inyu ndamwira atiriri mutikaumie ukombo-ini mucoke ukombo-ini handu ha gwithura Matiang'i ri oguo tumenyerete guikara ri kaba mugicokia uria wikuo ri tumenyere guikara miaka ingi igana 5 tumie ukombo-ini wa miaka 10 gukira tumie ukombo-ini tucoke twitware
inyuĩ mũkwenda kũmũthura rĩ niĩ ndimũgirĩtie, inyuĩ mũramwenda rĩ ndimũgirĩtie, na nĩngwenda kwĩra Rigathĩ wa Gachagua na Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ gwĩtwo Martha wa Karũa na andũ arĩa angĩ, atongoria arĩa angĩ, mũtigatũrehere mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i tondũ nĩagatũhinyĩrĩria mũno, na mũndũ ũcio oka mwaka na mĩeri 7 ikiuga nĩ gũthira, tũgĩingĩra mweri-inĩ wa kanana mwaka na mĩeri 8, mũndũ ũcio nĩagakorwo anyarirĩte Rigathĩ wa Gachagua mũno, na magerie ũrĩa mekũmũnina hinya, na magerie ũrĩa mekũrũa nake akorwo gũtirĩ ũndũ arauga, nĩgetha gĩtĩ gĩgatwarwo kũrĩa magakorwo macirĩte. Hau nĩ ngoka gũkwĩra. Koguo niĩ ngwenda kũmwĩra Rigathĩ wa Gachagua, thikĩrĩria rĩngĩ na rĩngĩ, ndĩ mũnabii no ko ndiũĩkaine mũno no niĩ ndanaria ũndũ Ngai anjarĩirie na Ngai ngona agĩka. Ndanona Ngai akĩnjigua rĩrĩa ndĩramũthaitha, ndanona Ngai akĩnjigua rĩrĩa ndĩramũkaĩra. Ndakũhoya na Ngai ndũgatũrehere Matiang'i na ndũgatwĩre nĩwe onokorwo raiga ndũrenda gĩtĩ, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ona ũkiuga ndũrenda gĩtĩ rĩ no wega ũkorwo hau thĩinĩ, hau thĩinĩ, tondũ nĩ ũkarahũrĩrwo mbara. Wakorwo ũtarĩ harĩa, andũ aya makwagithie hinya nĩ makenda gũgũtunya mũgambo ũrĩa wĩ naguo, na we nĩwe Ngai aruthurĩte Mount Kenya na agakũhe mũgambo, no nĩ kũrĩ mũbango ũrĩa ũngĩtunywo mũgambo ũyũ, na warema gũtunyĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, mwathura thirikari ĩngĩ nĩ ũkageria gũtunywo mũgambo ũcio, na mũndũ ũrĩa watongoria nĩ mũndũ ũcio ũretwo Matiang'i. Koguo ndamwĩra na Ngai ta mũnabii, tiganai na mũndũ ũcio, mũndũ ũrĩa mũthure thurai. Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe Ngai athurĩte, na nĩ njũĩ Kalonzo rĩ ndangĩendwo nĩ andũ, ona rĩu ndĩrauga rĩ no kũrĩ andũ mekũrũa naniĩ na mauge aca ithuĩ nĩ twendete Matiang'i agakĩ, ona ni takĩmũthũire, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũkaririkana no akorwo mwega na akorwo tiwe ĩre gwathana no nĩ gwera no ite ici ingĩ ciana gũkũ rĩ Matiang'i nĩ aheo. Bata nĩ hakorwo hena mũndũ wĩ igũrũ rĩake wa kũmwĩra tiga, tondũ Matiang'i atangĩrwo nĩ mũnene wake atige, mũtinde mũkĩnegena we ndatigaga, tondũ Matiang'i ũrĩerwo nĩ mũnene wake nĩguo ekaga. Ombũkĩte igũrũ rĩ igũrũ biũ rĩ athiĩte rĩ nĩguo ũragia mũnene wake ũrendaga ndũge kinya, hĩndĩ ĩyo ombũkĩte ũrendaga nyũmbũke kinya, hĩndĩ ĩyo mũndũ marekĩte mũcaire mũrĩrire na ndaramũthikĩrĩria, na ndamwĩra mũndũ ũcio mũnengere igĩtĩ kĩu nĩ mũkona, no hena mũndũ wĩ igũrũ rĩake ako sawa. Koguo niĩ ndamũhe ndũmĩrĩri, na ũndũ ũcio nĩguo ngũthiũrũrũka ngĩwaragia, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa Ngai anjĩra no kinya ngatigĩrĩra nĩ ndawaria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ atĩ mũndũ ũcio ti mũthure. Ũrĩa mũthure ona mũngĩaga kũmwenda rĩ ena Ngai thĩinĩ wake. Koguo njuge Kalonzo nĩwe mũthure nĩ Ngai, na arĩkorwo mwahutio andũ a Kenya mũhoe Ngai, mũrie ta Daudi, mũkwenda twĩke atĩa, ũkwenda tũrore naku, amũhingũre meciria na maitho manyu, nĩgetha ona matũ ma kĩroho, nĩgetha mũthure mũndũ ũcio na nĩ mũgakena na nĩ mũgacoka kuga nĩ mũnabii nĩ warĩirio nĩ Ngai. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa Ngai.